Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi dagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni dagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuri othukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku utari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Nindakugeithia muroreri wa Kate Jijo official gatho cia mwanya ni tondu wa gutwenda na guikarania hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi ngunyitia ugeni na nguririkanie ati turari o haha twina part 1 ya hinya uria ukoragwo ho wa gitanda. Thengio ni nyu mukoretwo mugisubscribe ni nyu mukoretwo mukilike na mugishare gawitwa murathime na mwike wega na toria slogan itu ikoragwo in this place there is God. Na tutanathie muno ni gwenda gukuririkania uhoro wa dina itu iria tugakorwo nayo haria mwena wa Bruce Springs Hotel, restoration of the heart and heart for widows and able mothers. Na rita riri ni turaugire tondu arume ni mauga ni matiganirio muno, we are including our men thĩinĩ wa dina itu tukambiriria kuma thaa 8 tuthio guo nginya kindu thaa 2 nirio tukoragwo tugikirikia. Na marihi ni ciringi 1,000 tu na 500 na wakiriha ugagikorwo wi part of the group area tugagikorwo tukiri nayo na mbeca icio irugamirire irio ciaku na entertainment. Muthenya wa mweri 9 mweri wa 3 nirio tugakorwo haria Bruce Springs twina gikundi kiria tukoragwo nakio kia restoration of the hurting hearts and able mothers na rita riri twina able fathers and widowers. You never know what would happen. Ngai no agerere njira iria utangihota gwiciria agiuka nigetha agikurathime na agikuresto. Ni ndakunyita ugeni o ringi tugithie na mbere na tavarire no itu kana topic ino itu na muthenya wa umuthi turi ona Reverend Mureithi ni tondu mathani matuthireire hanini na ni tukwenda twaranirie nigetha tumenye hinya uyu wa gitanda ni uriku kana ni atia gukoragwo niki gitumite Ngai ekirire gitanda na njira nene uguo ni tukumenya kuma mandiko-ini na ni thengio ni response yanyu iria mugikoretwo mukirespond nayo. Karibu sana nginya hindi iria turikirikia. Reverend, how are you? I'm very fine. In this place there is God. Nona ihwa riri na muti uyu niguo muira. In this place there is God. Mandiko moigaga uguo. Ndingi mathia makoiga atiriri. Otina handu hau moneire Ngai. Makihatu ha gucemanagia nake. Where you see God, make it a place of visitation. Amen. So akanyita gituwe kiari hau aitiririe maguta. Agigitona gituika muira ati omari na Ngai. Handu hothe wonera Ngai giaga na muira. Niguo ni tungitua muira muruta cameraman witu tumutue muira no wathie. Producer gituika muira no wathie. No uyu wi haha
ndũngĩthenga ho. Ĩtiguo. So in this place there is a witness that there is God. Amen. Amen. Ngwenda gũkũnyita ũgeni nĩ tuonete response nene mũno mũno nginya gũkĩra ũrĩa tũreciragia na tũtegũte marĩgu nĩgetha mathaa matigatũthirĩre o tũkĩaragia nĩ ngwenda ugeithia andũ aya rĩu nĩ kũmageithia no ngithi ndũramageithĩtie no ndĩmageithie rĩngĩ tondũ nĩ mwega okay na ndagithagia rĩmwe no macokerie ngatho nĩ gũkũhe mbeca ciaku cia wabici na rĩu tũrenda mbeca ciaku tu cia gũfanish wabici yaku nĩgetha ũkorwo wĩna handũ gũkũ Nairobi na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ũrathire Nyĩrĩ rĩu wĩ Nyĩrĩ video ĩno na makĩmĩona wĩ Nyĩrĩ rĩu Nyĩrĩ nĩ gwitũ na rĩu gũtirĩ gũgĩte marĩgu koguo nĩ tũgũkwenda gũkũ Nairobi ũkorwo na wabici nĩgetha tũgoka gũkuonaga na nĩgetha tũgakĩigua ona ithuĩ we are part of ũgĩ ũrĩa ũragĩtũgeithia thengiĩ mũno mwĩroreri wĩhoere indo cia gũikarĩra tondũ no tũgũka ũtarĩ na gĩtĩ wĩhoere indo haha niĩ ndĩrakũhoire cia wabici rĩu wĩhoere indo niĩ ndĩ wathe wakĩ wa kwĩhoera ndagĩkũhe rũtha ti thĩna ti rũtha gwagĩte nĩ wathe ĩkorwo naguo ndihotaga kwĩĩtĩria mũno nĩ ndĩthiaga ngĩrikabaga o kahora karibu sana mwĩroreri wa KTG official na Ngai akũrathime na gwĩke wega amen nĩ wega nĩ gũtuĩka mũndũ twendete because it is your choice nĩgetha wĩkĩre ũgũre wifi kana wĩkĩre bundles kana wĩke maũndũ macio mangĩ gũtikĩrĩ tũgũikagĩria ũgũre nakĩo that money can do a lot Kenya ĩno guo ĩhana maũndũ ũrĩa marateng'era mbia icio no ũhũthĩre ka maũndũ mangĩ no nĩ ũiguaga wĩtwĩroreire you're not wasting yourself. I want to assure you before God whatever you use nĩ ũndũ wa channel ĩno na kũgũra ũgĩ ũyũ tondũ nĩ ũkĩgũraga through bundles na maũndũ mangĩ ũguo wĩkaga ti waste nĩ investment na maandĩko maugaga buy wisdom and sell it not so whatever you are doing expenditure thogora cost iria mũragerera nĩ kĩrathimo na nĩ kĩo ngono ũrahanda ndũ nĩ ũkaũrĩra maũndũ ta maya korwo nĩ rũraya tũrathiĩ ingĩrĩ nginya na ngari na hips gatonyo wo ndeka thate ngari ya university ngari iria thuri ngoma ndeka thuri gatongu no nĩ ngena gũtongia ngoro cianyu ĩtuagĩrwo ũmũthĩ rũciũ igakamwo one day nĩ mũgatuĩka kĩrĩa nyendaga na nĩ nginya ũkũrũ-inĩ wakwa tu video tũtũ twa YouTube ndĩrakĩgwa nĩ tũkeroragĩrwo ndeka thuri gakũrũ itarĩ na magego gũthoma mbire kuma ndĩrĩ o mũnini nĩ tũkeroragĩrwo rĩu ndĩ na mbuĩ na nĩ tũkaguna ngoro cia andũ nĩ thengiũ mũno nĩ kũrũgama naniĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ kwĩharĩria ũhoro wa obici na niyo ndi na thina ndio tũngĩara mũgeka nino tũkombe kũu ta itheramu mũgeka igũrũ kana China twĩke counseling no tondũ ndikwenda twari ũhoro wa ũrĩrĩ twĩ obici-rĩ tũkomete thĩ-rĩ ngĩkĩona ũgatĩrĩ ona kona gacituru-rĩ Ngai ndagĩkũrathime ndakinyia hau ũhoti wakwa wa gwĩtia rĩu njĩtĩtie ngarĩkia na ndiĩ nĩtwendeirio guoya mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũgũrũkĩro wĩ Nairobi ũgĩthiĩ gwĩtia-rĩ ndũonaga to gũturanĩrwo na metagwo atunyani na ndiĩ ndamũtunyana ndikũgũtegera njĩra ĩyo koguo if you feel you have to do that ĩtĩkaĩ koguo na ngoro theru na Ngai akũrathime angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti ũcio kana nĩ ũndũ wa any other thoughts nĩũkũigua wait for it you are still very welcome you are part of us na tũgacemania obici-inĩ icio na twaranĩrie na njũĩ Ngai nĩ agatũma ũrathimirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo asante Ngai itũ akũrathime Reverend na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra mũno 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 tũtegũkũrekia tondũ na ithuĩ kĩrĩa ũratũgeithia nĩ kĩndũ kĩ muoyo na nĩ tũteithĩkĩte ona niĩ mwene nĩ ndeithĩkĩire ho koguo nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩhanda ũndũ na handa mahiga igũrũ na ndirĩ mũndũ ndĩroria nĩ ũndũ wa gũkĩhanda no gũkũ gwitũ ona nĩ moĩ na menama atĩ ndirĩ ndamathĩnia koguo ona rĩu ndimathĩnĩtie tondũ ti indo ciakwa niĩ mwene ona wabici ĩyo ndĩgũtuĩka yaku ĩgũtuĩka itũ ithuothe koguo tũkũ invest na wabici nĩgetha Ngai witũ ona twagĩtua gũgĩũka tũgagĩgũka handũ tũgagũkora mũndũ wĩna maithori agakorwo atĩ no anyue gĩkombe kĩa maĩ agwetereire nĩgetha ũkĩmũcokie muoyo either through counseling kana kũmũhoera kana kũmwarĩria kiugo aume ngoro yake ĩkĩrĩ njega. Thank you very much. Mũthenya ũcio ngĩtwĩrĩgĩte haha nawe nĩ twaririe ũhoro wa hinya ũrĩa ũkoragwo ho gĩtanda-inĩ na tũkĩaria ũhoro wa gĩtanda na njĩra ndiku na no kwarĩra twaragĩra tondũ ũracokire ũranjĩra no gĩtanda no ũrĩa gĩtanda kĩaragwo ũkara mwena ũrĩa macuka nĩ mekumanĩte ũkara mwena ũyũ ũguo nĩguo tũrekire nginya gĩtanda kĩreka atĩa kĩragĩkorwo gĩkĩrĩ kĩega igũrũ atĩ ona waingĩra rumu nĩ ũkuona gĩtanda kĩu nĩ kĩega rĩu ndĩrenda tũguũrie gĩtanda macuka ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa gĩtanda tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkagĩra
thĩinĩ wa gĩtanda kwĩ magongona maingĩ mekĩkaga thĩinĩ wa gĩtanda ona ũndũ ũrĩa ũratwĩrire wa kũgaya ũkagaya pati yaku ĩmwe na mũtumia pati yake ĩngĩ ĩmwe mũkomba kamũndũ kena maũthĩ o ta mainyuĩ most of the time maũndũ macio tondũ nĩ cikĩhanda wega karara kĩndũ kenda 10 maũndũ macio matigĩkĩrwo igũrũ mekagĩrwo naku ndĩrenda tũingĩre thaa 9:10 11 cia kĩroko harĩa jana ĩkoragwo ĩhurũkĩte wega ndĩrĩ na maũndũ maingĩ namo yoka no gũgĩtiga kanyamũ kahana tayo ketũkinyie hau hangĩthiĩ na mbere no kwaria mwana witũ tondũ wakĩria hau nĩ gũkũ-host arenda kũgera gacĩra kau tũgũtwara program ĩno ũtukũ thaa 9 nayo anyway thank you mũno Kate nĩ gwĩtĩkĩra gũkũhũthĩka na kũhũthĩka nĩ andũ aya ũtekũnoga kana ũkanyira wanoria ciũria ciakwa makũria direct kũrĩ we ona nyonaga andũ funny namba cioka yaku na yakwa no nĩ makũhũragĩra makũria namba yakwa ona he mũndũ ũrahoete namba yakwa arota namba yakwa akahoya yaku ndĩmũhe yaku na ngũcia ndamũhe yaku arakũririe yakwa nĩ ĩrĩkũ ĩyoka gwakwa aranjũririe he tu namba ndamwĩra thiĩ hana na nĩ ndĩramũtũmĩire namba yaku ko nĩ ararĩ na yakwa na nĩ andũ wega na nĩ ngenete nĩ kũndua mũndũ wĩna igweta nĩ ngenaga barabara mũndũ ahĩtũkĩte handũ akanyona na ndĩmũrĩangĩru andũ aya aingĩra suporo ũguo ngĩthiĩ kũgũra kanyamũ kamwe nĩtũkatĩrire reke nguongerere ngaigua wega ũguo ndahonokire kabo ũguo ndokire gwa Kate Ngai akĩrĩ o mwega nao nĩtwarire last time nĩgetha tũthare mahinda na tũkĩaria ũhoro wa hinya wa ũrĩrĩ kana gĩtanda na ũrĩrĩ guo mwene na eno nĩyo symbol itũ ĩno ndekĩra in this place there is God in this place na tukimenya maundu maingĩ makwara ũrĩrĩ tukiarĩra kĩũndũ kĩu gĩothe na tukimenya andũ acio othe mekĩte maundu macio mothe maciaragĩrwo ũrĩrĩ na no tũgũcoka tũrore nginya ona oragani maciaragĩrwo ũrĩrĩ nginya arogi ona mĩitũ ciaragĩrwo ũrĩrĩ ona he mũciari mũndũ kirakona kaba ũtukũ ũcio kaba mũtumia wonaga kamuthuru wako tuko ucio twaciarire mwana uyu kaba ngĩaraire njera agĩthiĩ kuma wĩra ũguo anyitirwo hau nja kana tondũ mũthuri wako akoe njangiri kaba tuko ucio ngĩararire kũngĩ athiĩ agaciarithie njangiri ĩyo kwa njangiri ĩngĩ ĩno ndĩngĩaciarire tondũ ihinda rĩayo rĩu ũrĩrĩ ũyũ nĩguo ũrehaga maũndũ ma mothe now the point is mũndũ ndaiguĩte kaba ingĩaciarĩte mũgate tũrĩe hwaĩ-inĩ ũcio nĩ kwĩragwo ũguo na no ũrĩrĩ mundu gwitwo Sara ri wa Ibrahimu ri maitu ri tugira ni muthaka ira twari haha na hĩndĩ Ibrahimu athire bũrũri mwogeni na muthamaki akiona mundu ucio ni mwega agĩkua amwenda na rĩrĩa ecire kwa mutumia ucio Ibrahimu akimenya muka wakwa ngũragwo nigetha muthamaki agĩe na kĩhoto gĩa kũmũthambia tathire wa kũmũthambia ri egũtuĩka muka to muthamaki tigũthambia thambagia atua mundu muka Ibrahimu nĩ amenyire nĩ gũtunywo mama ĩno na nĩguo ĩnjega so the best thing handũ ha njũragwo athio nake ri kaba gĩthio nake na ndigwo aya gũkanjiguĩra thĩ kana ngĩcaria ũngĩ kana anything arĩ ithe wa wĩtĩkio koguo nĩo Ngai akamũcokeria rĩu athiĩ akĩra mũthamaki rĩu rĩ ũcio ũrona hau mũthaka ũguo nĩ sister yakwa na ndũngĩroga tondũ wa sister yaku nĩ kũrĩhwo nĩ kũracirwo racagi mũno kĩmwe kĩendagia mwarĩ wa nyina ngaithoreka mathabu kĩo nĩ mwarĩ wa maitũ mwarĩ wa nyũkwa rĩu kuma ũmũthĩ my brother ini rĩu utumia ũcio njohera wega na gaboiro njohera wega na gaboiro thiĩ ndĩkaigĩrĩre ũrĩrĩ-inĩ makara-inĩ karekanie ciegera rĩ kahora Ibrahimu nĩ amenya nĩ kwĩ Ngai mũira wake na gũtirĩ handũ Ngai amuonetie agĩtunywo mũka kwa akĩmũrekeria mũthamaki athiĩ nake na reke ngwĩre mwana witũ ti mbara ciothe mũndũ erũagĩrĩra mbara nyingĩ twanahotana nĩ gwĩtunya kĩhoto ndikana wanyita mbara nyingĩ twanahotana ti mbara ciothe mũndũ erũagĩrĩra mbara nyingĩ ciarĩ ikahotanwo nĩ gwĩtĩkĩra kũhotwo aya nĩ kũrĩ mbara tũhotanaga nĩ tondũ wa gũcarenda
ugetunya kihoto ugetekira kihoto ni giaku no ugetekira ta mutumia watunyagwo mwana o maciaro moriri mugite ni gakwa uria wari nyina acokerio mwana ni gwitunya kihoto kiwa ni kabagathie na ndikonage hari kindu tutagucanagiria gatigaoragwo ndirakora kindu tutagucanagiria ona muthuri agikore athi na kuu na kombana na kamitugo getara ukenia ndukarakinye hindi uthii woe banga mukoragane na reke ngwire citani no muguruki gathe no gathira kuu na kombana na kunaga kuinuka ukire uthii wakagire kuria ugite kerumuna wahamba ngoroba iguru karugirio ndirisa ta kwa Rahabu tutionie kwa Rahabu niguo mekire mathira makihithwo gathiururu mathira makihithwo na gucia magerio ndirica-ini na kiondo na to mutumi na Ngai amekire ciu akimenya atiriri muhiki umu maraya tondu aka atuthuritwo toka guku gukunga nyumba ici cia ngungo ngurunga ici cia waganu mundu mukage menye murume ni kuombanite kwa mumaraya uyu mumaraya thakete ndirica iguru tara ndiga ni jeremia kana fauru wagereirio ho gatisa kaiguru uguo kohona mukanda akaharukio uguo tata kiria tamai makigero thini wa ndobori ukauma nja harukio uguo kagwa thiri ikarekio muhindo kana kagucio kaigwo haha mame murango-ini ngora ndaigua guku kamuharukia ndirica kamuharukia ndirica ri kahinga ndirica iyo nogacokia mbathia hau ndirica-ini kaingura murango kera mama ingira ri ndaona muthuri guku riu menye no intruder ni mama no ikwa maraya mama ri eha kwa muhiki uyu ri akahurwo muthuri agathiururuka akahurwo ndudio muthuri akairuka mucii ona ngikigaruruka ugaga uma kwa maraya oni thiuruke ukana wagithi mucii kana ki riu no kiana uma utuku kindu kenda ciegera nigetha makorerere muthuri akira ri athie mucii na hinge murango na hambe uriri nawe ri waingira murango aringaringa ri wira ndari guku na tondu ukire ri ete ari aki muthondekwo ma uhutahutio kuhutio kahora matine haraka mena mathamu hihinywo witagwo njangiri totio thondekwo horo cuba igere ciothiu ngara cio yutaga maitho riu hanite thakame mwiri wothe ri wiinuke ukore muthuri akomete na akereruka na we uke wimbite wina cuba cia njohi mwiri mungithi muri eri no ena exhibit no njangiri niwe kama ikindirie ire Ngai ngirira no mwikire kinyire kama maundu macio toti bara ciothe mundu erwagirira toti kuywo waiywo ndai handu twahunjagia kanitha kura wa JCM njariria youth ya JCM tukiri hora relationship youth ndiramera atiriri ungitunywo to ndi marambia kuhana na kumenyana na ki ungitunywo na kuri utunya ni mwingi muno ungitunywo girlfriend kana utunywo boyfriend ndukanathi kura bunjo toti kionje ni mundu endire gutunywo gutunyanwo na kindu kiria giothe wanahoya ni ucokagia tigo kindu kimwe ngikuhoya thimu nguhura njokie ngikuhoya ngari nguguthuka njokie ngikuhoya mbia nguthinde ihuthire ngucokerie cio kana na interest no kindu hoyaga na nducokagia ti mutumia tikuhoya kuguroguraga no karacia hari kindu heagwo for free na nducokagia kwanja ngicokeria mundu no akurage ni reke kiu ta wicirie ati gara mundu ta ndeithia nakina akunengera kwanja ora bate ndeithia ngagucokeria no akurikia kurage kindu andu mendete kuheana muno batenda gucokerio imeneke kiu no ticio ndugira mundu te ticio nguthuke kuria huthire ngucokerie no me ticio who are you no me ticio era ucokio niki ndio thina giko no nagia mukinye wa kanua no he no wire mundu he mukinye warikia ri uthambia umucokerie giciko kia mukawa kana mumunyo andu ingi muno ngia andu matari magego akioga kunyuo uguo arikia uguo gathi ari na ero kamumunya ungithi kwa mundu ona tauro ungithi kwa boy ho ikumbite wingire kuo tauro cio hura nayo uthiu pati yo yothe he handu hangi ahurite na mundu ungi tondu ngimenya ehurite na haha ndikiri hando tauro ndiri hando ndina thiini na nanja gicibao kiayo icio cio icio ciothe ona tauro ngihoya mundu ehuthirite na tauro ucio no urinde na ndawa no cokerio mukinye no thambie no cokerio ticio ndugithambia point yakwa ni riku point yakwa ni ino ticio ungihoya ni kudiso nducokagiria mwene tondu ticio
Waigua tissue tissue koguo ri ungithio tunywa boyfriend yaku ri ugaga tissue akahana tissue just something useless. Wow. Just a tissue. Wow. Na ndona murumba ukumuraga tissue no wamwito tissue ere tissue ni tissue guthio nake kwa tunywa kindu kamenya hei ndungitunya ukamenya ni muhiki waku Ibrahimu atunywa Sara oigire tissue aithio nake no kaito na menyaga uyu ni issue mathi kuria naho tu mohoro riri riria Abimeleki athire akiamwa moyo na kimutumberia wega na sapa na thubu na kigi othe mariki oguo akimuhariria amutware githinjiro no menya ndagitari ndagonaga kwa kae kindu kiruru manyuaga akimexcua mutumia ni anyua kingi muno nigetha gone na kyo kwira ugithi andu mwina jana ugithi andu na jana oguo taru inyu munyuaga Tegi munyua mutai mwate ya kunyua ndi turiega ugithi handu na jana oguo tware handu muikare thi ucoyo kore ati jana yo nirenda unyue muno gukira yo yo ndirenda kunyua nyua kahora no eno gutuhirira kuhuriria umenye ndawa ya thieta ndiheagwo muthinji iheagwo muthinjo umenye ciegera no rigiro rutara iguru uthinjwo kahora kwaja kuruta ngai ukurutwo nginya ngai weka ndo maroragwo na guku Kenya makirutagwo ciega ni uriri ngai haiya uguciriirio that's how you are enticed uriri wa miniki uriri wa mina he maundu maku bakome secret things you're not supposed to share with everybody. Wow. Hare maundu maku utangiciana Esther, hare maundu maku utangiciana ni, hare maundu maku utangiciana your mother. Ona gikuyu ni muherago mutumia ndona yo njeke cieri. Hare maundu maku private ni hare maundu maitu na ni hare maundu makwa. There is ours and mine. Iyo itago miss piece is very important. Ona tu hatu hurukite oguo no comoke haha uthibikare oro hau kanyeki-ini no huruke oro oguo na mundu agakurie hihi kariki kora hurirwo no kore ciria ati kwenda kuita no, everybody requires their own me time. No giaga me time uiteragete na andu oguo one day no kariko ni depression turuka na kanya yaku yarithia kwimenya ugutura witho yaku na ni urirakaga by the way andu aya matagia na time yao me time ni matendaga maita maingi kuya na mathina ma depression ni komena public image ni komena personal image, their own personal image makamemena. So tonda ya time na interact na kwe mwene nigebe kuhujia mutukatiro wanyu ni kuhujia ndai na thina munene muno tondu gwitu turo maundu ni maundu gwitu mucii geria maundu marire ndamini riri the private time the private space gwitu my mother agiagwitire wagiro ni guka na wiki ore kwendaga wiki agigwita ona kondu ui oiga we umenye ni ng'ombe i mugunda no thio mihure ungikondu muyu uguo nduri wake. Mami ni akoraga nginya kurumana magego. Mami ndona ta ikuriga head uguo. Arakarite na kuriga head. Mami ni agia gwikirio u. Atia. Ta iguru mari. Hado slippers arakuja gudi. Uguo. Yo karigo no ajarire pio. Abo bangi, aje to iyaguo. Soka uka soka ni mero uguo. Na ndio itaba kimwena. Kiara kia Auntie Jemima. Ana Auntie Jemima. So ni ndo maruta. Mami nake kesoma ciana thutha. Ne oru. She's a very good lady. Ndimwendete muno. Turithi kumucera. Ndithi gucemera mutumia ucio. No kuguru kumuo. Iguo na karuka muguo na geko. Miss Nick style drunken master. Reure. Maundu mari matugeragira. Maundu maya ni matugeragira. And we have gone through all those things. Ona kuma guciarwo, ona kurerwo, ona kugimara. Nigetha tumenye krado, jaga ni riri maundu marohithaga maku. Ungiaga me time, mami akwira oka. Ndunamenya wetirwo ki. No kuga oka ikuite maundu mothe. Ndakwirire ngutumire ngwirire ndurureka ni mwagwe. Yani macio mothe methini wa oka. Kana no, ndiraria nake. Riu maikoro manatumia makiaria riko twatumia mbetu suku twihokonya ekunywa ndubia. Ndubia ni ri akoho. Yatukana na thakame ya mutumia. Ni ri akoho. Maikara hau makinywa ndubia. Ndubia nere njuku. Agwita ri mutumia uma haha ri arute mbuthi icike. Riu gacika ri ariguo egutuma ki. Walk atoni agwitio wakinya haha ri ndarakwariria. Ukuga
na no ko ye malaria acoke o rimwe ri anotice wi haha nekwenda gutuma nduka ogere sukari torehe munyu wa sukari haha anogere macani hakiri ciake cimwire ne hakiri ciake cimwire ni agukwirite kiria arenda wike na nduneka ndirakwira arugana hendi na no ririra riu ndakwirite niki then woka waikara hau ri unginoga uthie iyo ni rudeness bara iruite gwita neri iyo ni ignorance bara iruite woka waika kundugamirira tunatumia tukiaria ni ukunjira kwenda kuigua ki ukaria na arutwo angi cukuru tondu guo muthikagiriria nigetha mukaceneneka kiria mwaiguire riu wakinyaga hau rutiro ke mudisturb kana mutumia mwire ndoka akwa ndogitie mwana kirwa miha muno ara akwa nesa yikugite haha na ndoino wao kana woyo na nio manyuire na ndogithi woete uwe wa mugeni iyo ni bara iruite no toro kinya hegi nikisa yoreka haha ugathi kuoya woya sai na ni muhiuri unywe riu thina wari haha wathi ukinyuaga na ndinakwa kya gutumite ngwite gutwika road kou bara ono iruo ya gatatu yathi kundugamirira ukinyua ni kwi misbehave toro warugama uguo ukinyua no urehandira ukainamirira uyu inamirire ndukehande wainamirira no uracema gai ni wona tugutumwonyire tukahunjie utoreke gwitu ukihunjie nginya Saudia no uhunjie nginya Somali Republic na gutio ndungika na Mandera so kwahana goguo so sometimes you need your own personal space Bosnia no anu wetagwo wetwo ri ukora nigetha menye nduma kuo agitana mundu se madamage muno tondu personal space kwimena ndio natamenete ni urahana kuraiha ndio ndikiamenete but when I got my own personal space leo ni thina wari riri nyondo ukumwo sometimes ri ndagimana na my father fujo nyingi muno twareretwo kindu niguo twaretwo ithuothe rikaritu riu ni ndanene hari ndaneo microphone kanitha ndute wira ngai imagine mami atonyete ngirugia kinua mbere ya andu iyo ni bara ngambia gutondoira yani nyuma na mbuthe igathira ni ona midi ni guka kwaria ndirake makaga ugiririka ugiraco yakwa ya mbere ni thiku ithano ritake mugima biu ngaragia wiroreri atiriri gwetia bia cia giti ndakiremwo na thina ni umwe tu mami aigue foraga andu Nairobi tondu hari we ndamafora na ti kumena ni no ni agicenjirie wathire kuia andu Nairobi niguo ngurerete ngai akwe ni acenjirie. She's a very good person ni anyerete muno makiria but I'm speaking ngeri hora mami aigi togia mutumia aceraga rio mami nigetha ndu cio ndukana kugie ri ni habatara time ya gitanda ni ho thiaga wi wiki na house space wirore mundu ni horo wa kuhunjia njira atiriri wathi kuhunjia ri thie wika haro na gicicio kira kinene ukirore wakirora ri ukigeithie murega eroreri ndamugeithia mwathani ngai arogocwo ungetia wirore gicicio-ini uconoke uremwo ungetia wike cutha ici uhinye wirore wambikuwa ngai njaragia atia ndungimika nduaga matakanu atia njikakanu atia ngiaria na ngawemeke utaruka rurimi njaragia ni kitandi na matakanua njaragia ni kitandi na marigo kanua ndiratanuka nikituma ndaya gwikara uguo te mundu mugima njikaga uguo ta mundu wina iguku nikitumaga ungiambia maundu macio ma self image ona wike show njega atia ngoma no ari kuiguithagia hekau ni ndoimire gego riri kanitha ngihunjia igego riri hunjitie injiri rucine first service na tondu ari thuru thiini rikiuma ndari iguire kanua no mere na mwacamo wa cumbi riu ngimenya kanua wakwa ndatheka nguhana vampire na hari mundu gwitikia nyuaga andu thakame nikio ikanua ndahutha ngigua hana kanitha tarite ngigua tari mothe moima na tondu ari haria mbere first service ndevocita praise team ndimere ina irwimbo rumwe ndiciria uhoro ucio riu thina ya tiriri ngutua thakame yoku na ndi ha mbere na ndikanithia ru itageta kuma nja mai ndikurehirwa nginya mandimo kana kinjagagie ngia tishu ngithikura tishu ndara tishu ri hirite thakame ngirwo gwika atia ngitia mai ngimenyua biu kunywa meretie ndameria kuma hindi ngoya kacibu kimeiga haha ngihunjia ri ngahunjia kigwa maithori magitika ni kwimena na wandu rio ndahunjia ri ndaheana ngerekano andu magatheka ngamenya nini marathekerera ici ngoma ni irathekerera ici ndwe ni irathekerera ma na ngihingika ngoro na ngira ngai ndingithirira wira-ini wa ithe witu
Mahega moimire kanitha ringi hunjia ma macoke mathekerere aya nginya kwa ngoma ngakorwo ngicokereria ngu o tu makue mathire na ngimamena ma rugithi kuma service go ndamera gatiriri niki mamuthekereirie uguo makijuria ku yande meguthekaga kijana aturathima ngimatia kuni enjoy njira tu nigego riumire kijana yere ona mu matiko inirimire ngimatirima makijatirima okay makaboe kanini to mwana tande wana makijana unaturathima muno ngimaye tigego riumire makaje ko kagarire ku riri koko nario ngimaya nyuma nario we twehererie kiria we o matio ni riumire by the way undu wothe ko hana uigwa kaundu ko hana wonje uma ko hana atia reke ngwire gekiro ni ngoma thiini waku gakugire gutwika reke ngwire wombiro na muhiano wa ngai kire otari ngai ndari we kiruru ugiona kiruru githua tikio wekete accident ni mwene kiruru wekete accident kio kihana muhiano wa mwene kugiona tathi athuite uguo ngai ero riria kia tathuaga kinyumba hana take thekerera ngai niwe ndatukirie tondu nyumbi na muhiano wake tiga gucora kire hana. Oh my god. Look at you ndaga mundu thia na thiini uriri-ini. Have your own me space ni ndeta uriri. Haria uthia ukehitha tondu ho Ngai akoragwo tondu muka wa Ibrahimu riria mathire mirengeti-ini na muthamaki etagwo Abimeleki ehariirie wega maundu mothe akahariria mitha indo cia magongona nginya sprinkler ciariho imagine nginya sprinkler nginya nugire ya ndogo no ruti ya kanitha-ini ni magongona ma uriri yariho no na nginya akiuria nugi ya bedroom ndiĩ nĩkĩ kana nĩguo kana tauru kana nĩkĩ ehariirie biũ na mitha ĩno ehariirie na first kana second service orĩrĩ ehariiria na harukia nguo yothe njĩri ĩtagwo thuti ya Ngai nĩ amĩharukia kanju orĩrĩ aikara na ngo ya kũruta hitha Ngai akĩmwĩra brother hold on kĩũria nĩ gĩkĩ kĩũria nĩ aiguire ta ũrĩrĩ woirwo ũguo kiwa no kunuda agithi korari akiona Ngai na ndirafani matiehumburetie niki muzaya areka mirengeti-ini uguo Ngai niki areka mirengeti-ini tondu Ngai ni akoragwo uriri ciugo njaragia na rurimi rwakwa gutire gitamenyekaga niwe ngiurira ku nie njuranwo mama maguti kundu ngithii urira ku nyenge uthio-ini waku kundigicĩria ni undigicĩirie miena yothe nokagicĩria korwo ndoywo ni mathagu motheri ngaikaraga iria-ini riria inene riria ndiku gĩturi-ini gĩa thĩ guoko gwaku no kũnyitĩrĩire korwo no njarirwo rĩrĩ kwa ngoma nina kiugo ta kĩu onde kwa ngoma njari by the way ngumakie kwa ngoma ti kwa ngoma ni kwa Ngai kuthi kũndũ kwa ngoma ni kwa Ngai tarũ ngĩthii mũndũ angĩthii njera ũkora hena mũndũ wa nũgũ oragaga andũ kana kadehoretwo ndikuri horo wa toro kio igoti-ini ndikweta mũndũ tacio ndikae gwĩtwo igoti-ini kwaria horo arĩa marĩkĩtie akina wa nũgũ na wa cũcũ andũ acio rĩrĩa anyita watwarwo njera rĩ na kĩria mĩtĩ maingĩra njera rĩ njera rĩ no uge kamĩtĩ-inĩ gwake aca ĩtimuohwo Shaitani anyitwo nĩ Ngai ehia agĩtwarwo hingĩro-inĩ nĩ kĩhingĩro akorwo ahingĩrĩtwo ti kwa ngoma ndarĩ njera ya Ngai kwa Ngai by the way reke ngwĩre makagia andũ njera Shaitani akorwo kugĩte andũ kĩmera ũkaiha we nĩ ũkamba gũtonya riko mbere we nĩwe nyama ya mbere gũthi kũrugwo ndakwa atĩ haha gĩcokeria yaku kuti gwake we no mũrugu angĩ makĩrugwo thiĩ kũrĩ ũrĩa mwaki-inĩ maikio kũu ti kwa ũrĩa matungatagĩra nĩ kũrĩ ũrĩa matungatagĩra mwaki-inĩ mũmwetha ũguo mwaki-inĩ ndakorwo ikarĩte kũu mwaki wa kwa ngoma ũrĩa wakwa hau na gatĩ nĩ Ngai agĩcokereria ngu to ti kwa ngoma nĩ kwa Ngai nĩ wakorwo kũu angĩkorwo nĩguo rĩ ona ũngĩarĩrwo rĩrĩ kũu kwa Ngai kana kũu ngoma ĩkoragwo gwĩtwo kwa ngoma no nĩ kwa Ngai to nĩwe mwene kuo reke ngwĩre Ngai no akũgĩre which means o rũcinĩ Ngai nĩ athiaga kwa ngoma kũrora marĩrĩ arĩa marĩirwo kwĩna makarara nĩgetha matikarare the second night rumu iria marakomborĩrwo nĩ arĩa mamenete ũngĩcambio warĩrwo kwa ngoma Ngai no ũrũkĩra rũcinĩ akũgĩre ũngĩigĩrwo kĩgenyo gĩ kwa ngoma Ngai no arĩkũgĩra by the way marĩrĩ ma kwa ngoma nĩ Ngai waraga ona rumu no ũhingaga na akarĩhia to nĩ gwake kuona ũyũ thia na mbia he is the warden the devil is an inmate God is the warden kuona warĩirwo kũu
Ngai no na nikio Jesu Kristo arutire bodi na nikio akua aikorokire kure ikoragwo tondu kwa mzai akarehe bodi ciaria mari thiini no ngoma ndareheirwo bodi tondu ria wakuire ndari na mwirita wa maroho ari na mirita ino itu na tondu mbegu ihana magetha aria mena mwirita wake makihonoka maroho makwa ngoma majira majini matiakurirwo to gutiro roho wakwirire roho ngi no ni mwiri wakwire miri itu agikigira kuria kimarehe koguo no ngiarirwo kundu kwina mbara ona warirwo kundu kwina scandal ona uherithio ona uturio ona tunywo mucara ona uthinekanio ona umwo visa ona wikwo atia kuu no kwa ngoma ndukarara thikũ igĩrĩ mandĩko moigaga atĩrĩrĩ menya kũrakaria twana tũnini twana tũnini kĩmĩrĩ ona twana tũnini kĩmaroho mũndũ mũhũthũ kĩroho-inĩ mwana wa Ngai menya kũmũrakaria gĩtũmi nĩ ndĩ mũraika wa mwana ũcio nĩonaga ũthiũ wa Ngai oro rũcinĩ wetihia mũndũ tinda ũkĩndihia mũthenya mũgima ũrĩa mũraika guardian angel hwaĩ-inĩ kana rũciũ rũcinĩ no agatwara riboti kwa Ngai ndũkaherithia mũndũ thikũ igĩrĩ tondu mũraika wa mũndũ ũcio rĩu mathaa yugaga nĩonaga ũthiũ wa Ngai o hwaĩ-inĩ twarĩkia maũndũ mahaha ciegera ithaa rĩa gũthiĩ toro ĩndũ akoma guardian angel nake akanyita riboti register agatwarĩra mzai nĩgetha rĩngĩ mũraika ũngĩ shift agatwarĩra Ngai nĩkĩo horagia atĩrĩrĩ uma kũ kũriũnga thĩ nĩ wanyonera tondu ma shift nĩ wanyonera ũguo nĩguo Ngai oragia nginya ũmũthĩ ũyũ Ngai ndona kĩtirĩ no cio mareka mathaa macio megwĩkaga rĩ nĩkĩ megwĩkaga kĩa bata marĩrĩrio Ngai na makirakira rĩ makaweta rĩtwa rĩaku na itherũ ndiũkani na itherũ no mekuga in this place there is God Ngai akamenya niĩ Ngai tondu nditigago na henwa na ndĩmĩkaga sure handũ hothe he tĩri in that place there is Kate ũgĩthiĩ gũcaria visa ũthiĩ America Ngai akareka ũthiĩ kũ nĩgetha ona hau hagĩa na Kate tondu harĩa ũthiaga nĩtwaraga God harĩa ũthiaga nĩtwaraga God na harĩa ũkenda gũthiĩ nĩagagũtwara tondu wathiĩ America no kuga there is God you are no gacaria handu kuga he God koguo yo ya Ngai ta icio ngima haha ũthiĩ Nyĩrĩ gũkinya Nyĩrĩ twĩ nawe ũndũ wa mbere tuge there is God atĩrĩrĩ o harĩa wathiĩ ũgatwara Ngai nake harĩa athiaga nĩ arĩgũtwaraga rĩu Ngai agĩcirwo mũthĩ ũgũthiĩ Rwanda mbaĩro ũcio visa yaku yume ũthiĩ Rwanda athiĩ nawe to nake onawe wanathiĩ nake mũraika ũtwaraga riboti wĩyũria twara riboti kũrĩ kĩwĩra atĩrĩrĩ it is that wĩrwo atĩ ndũkanathake na ciana cia baba ndũkanathake na ciana cia kĩrĩkanĩro nĩ tondũ mũraika mũreri wacio nĩonaga ũthiũ wa Ngai oro hwaĩ-inĩ agĩtigaga wakoma watonya ũrĩrĩ nĩ tondũ rĩrĩ nĩ harĩ kĩgongona na harĩ gĩthĩnjĩro so when you go to sleep every day mĩkaga ciuga iria waria horo wacio ciĩna Ngai nĩgetha ũtukũ Ngai agũcerere mind you Ngai ndaragia na andũ me kanitha ndaingĩra rĩu horo rĩrĩ ndaingĩra ndikwarĩtie nĩ ndatonya Ngai ndaragia na andũ me kanitha acha Ngai ndaragia na andũ me katoroni Ngai ndaragia na andũ me kesha katoroni na kesha na kanitha andũ maragia na Ngai na to Ngai nĩ mũngwana ũmwaragĩria Ngai ahana over what is happening 1 2 3 4 over Gioriwa ova ukire na kero ngimono nge arie nikyo togire haha Ngai ndangĩaria ũkĩaria nĩ waria ũrĩkie na kĩarie mũtingĩgambania kana mũtiganaine nikyo ona andũ arĩa matũra maragia Ngai mwana hinya wothe Ngai wa matu-inĩ nĩ gũthũkire wandiganĩirie nĩkĩ kũnegena Ngai ndokaga etereire ũkire oke Ngai ekaga ũguo Ngai nĩ arĩ kĩondo na kĩondo rĩ agĩthiĩ ũkaga kũrathima rũcinĩ ũkera Ngai mũthamaki mũnene to nĩ ũnyendete tarĩu tawe he mũthuri basket yake aige supermarket ile kone maundu make kacero kachefu karako athuri yoko mako ground kana ma second floor akabata agakurora toro kithi na mwana ko atiriri ndenda kiratu kiria wikaga ni kunyita mwana ucio wapate nake ko iratu iri turatu cikuo no ti ciothe cingimuiganira nigetha muthime kiria kigana kuguru wake kwi nginya namba 45 ta cia Reverend Murray na ko namba 4 ta giaku arora ri akamenya kiho turona guo adirete ni namba special akamenya namba ino iho kitina igane gathaka no ndamunengera no gikamuhinya kiara giki githuri no gikamuhinya kara gaka reketerere riu gothi thandi furo ni ndona githuri kia kira muingira wega githuri maraingirana no the problem yakio ni giki tu ngora ya giki yahutio ni mai ni oimukana ngende mucere gathuri gategu kuona gategu disappear na ihenya gatekurwara gatekumumena gatekumutiganire gategukua tuacaria matirio iho durable ona ngagũthiĩ nawe ena namba ya mwana rĩu thĩna wĩ haha andũ arĩa matakiraga matũra maragia nĩkĩo ũrĩ mũndũ athiaga ũrĩrĩ nĩgetha ũthiĩ ũrĩrĩ ũkome andũ arĩa matakiraga matũra manegenaga magĩtagia
wetia Ngai muthuri kiondo-ini giake agathi shop ya thuri uria kumukenia akoya agaikia kiondo athiete kwara raini ya kuriha ukambe kumatirihe Ngai na igondo kuriha muthuri no aikare ukihe wira inini na wendi kwenda muthuri akoya muthuri agacokia agathi gucaria wira athia kona kiwira kiega Ngai ni mwe, he's a father ti muguruki akona kiwira kiega githa ndifuro akambata kwanya akambata na turisti twambata go enyitirire agathio hara kiwira kiri agakioya indo cia goro ikosi iguru thiko na manyeni na maboga no uriri ukoitha ndifuro dikara na supermarket uguo ndiko ati kwina grocery 50 furo na ite iria cia gucua ite icio na nguo cia go cithira kwa mwisho no nyeni na iria ci haha nigetha cia thuka iteo ireho ingi to icenjanagia ndei na itikanogie na reke ngwire mundu gora indo cia na ihenya agora iria nigetha rucio expire mundu na muthuri muthia kana muthuri ni kariya gathuke hwaini ateo uria undiriaga ungithie mukawa tingire mukawa nawe uguo uingire orite ukunywa cai na indathi tutukana mukawa ujikae mukawa-ini thie njetie nengererio ndie ngunengerwo thambutha haha na cai na indathi kana karara ni karara kana kakara karara sabacira ikujitwo na theci ndi haha na cai nginyuaga mundu ege kakore we nduraria no kuiguire tha Ngai dada kotari na mbia na nyone mundu delayed mundu stagnated mundu atiki time nene muno mundu rejected kayo na time mundu mugijagura mundu Ngai kota thukuma tugithukuma no na ari ko no horere menya atiriri mukire buthiro ndikore buthiro ni kura ora atiriri wewe haha waingĩra ũrĩte mũkawa rĩ ũrĩaga indathi na cai no arĩa metagĩrĩra marĩaga ngũkũ tondũ ndĩharagĩrio na ihenya ndũkanende kũheo indo na ihenya nĩ Ngai. Sometimes delay is never denial, delay is patience. Oh God. Ũngĩona njikarĩte ũguo nditĩte kũheo menya we kĩu ũrarĩa kĩthondeka na ndagĩka igĩrĩ nĩ maĩ kwanja ũngĩthiĩ wende mũkawa ingĩre mũkawa ũguo no neo maĩ ũkwanga nginya memetha igũrũ yani ona matigĩra makorwo me haha ii manyue to nginya negi na muhetukiri. Oh God. Mayo goyo kanyua na ndinya nduri hagio na makwa mbere iguru cai ugateki ndeka 5 kana 10 ugirwo ugithi kunywa thubu 30 minutes uretia mburi 2 hours orekera ndiri nigo kina diet eterera imzai arehe so time we Ngai amba ko guo ri nikijira mundu ambe okire sometimes tondu waithio witia wira kagira wira okana wira hiuhite komatiri no no kiheaga wira ri ni wakiwira ucio wothe itaina ngari kega riu ngai wa matuini akathi kugira ngari ni ndu agutura hoyaga ri ndakona time ya kurehe athi akurehe ugetia kingi agacokera nigetha akirehe ciothe ni ta mwana wi barabara ngira sukari ina mutu athi akora sukari na mutu okite sukari na mutu enjero kite komatiri hello na riri no gere hang'ania akunengere iria wathi kugira iria okite ningi na riu ri wikarire muno ri no to ikoguo no guthuke hara githii-ini urehe mutu ungitura witagia Ngai ndakarehe okaga njira agacokera nikio Ngai arehirio riri nigetha ukombe uhinge kenua nigetha akurehere. So a place of visitation obe ukire Adamu etirie muka Ngai akimutwara uriri akimukomia amukomia etoro akimurehera muka wale wa kuguru gwake. What am I trying to say? Hindi ciothe ndabura wi kanitha Ngai ndaragia waragiria Ngai wekesha Ngai ndaragia waragiria Ngai wekatoroni Ngai ndaragia waragiria Ngai we prayer mountain rege Ngai ndaragia no mwaragiria he okina nyimbo cia thaburi na kugoca na worship Ngai ndaragia no mwaragiria. But when you are reading the word of God or when you are sleeping macio memeri niguo kiraga roho Ngai akwaririe nikio wonaga cioneki ciukaga witoro na ndungikoma manitha ndungikoma kanitha ukomaga uriri. By the way Ngai aceragira Adamu mekwao mucii toni hari handu mangiakomire no ria mathire kanitha Ngai ndarioka. Ona ndo kanitha-ini mathia gutwara ndumiriri mwathani agocwo tari muhwai wa ira roho Ngai ni arandungataga wiku kawina kanitha gwaku ni uriri hau no mukoma muri andu eri mugathoreka mundu kamuhana hau no hokomaga iguru kahinguka Ngai agutungata hau no Adamu akomire Ngai akimuhe mutumia to maciaragiro oro uriri-ini aikono wendaga kugia na mucii gwaku atungatiri twikuo. But this time try this uthio turie maruru-ini wire Ngai uriri uyu uko wa mundu nongi mathondeke kana mundu nongi make ABCD mathondeke maciare biashara mundu mahambite uri matigana ciana maikara uriri ugo tamatithia makomete o hau aikinya atu magego arikio akihuraga uthio akithondeka akihura makeup cia hwaini getha hambia uriri gumaria maidia nguri kaundu kamwe ri ohoro akawira karia gaiture ciriri atia ohoro wa ciana ici guthie cukuru ri ndicirĩtie atia ndĩciria atiriri horo igikina mutana hamba uriri mutingi discuss ciana ci hau
Rĩrĩ mũtana hamba rĩrĩ no andũ madiscussaga mafinalize mũthenya mwatinda atĩa na rũciũ rĩ ngathiĩ kũna na itaraba gũthiĩ ũguo nĩ ngathiĩ gym rũcinĩ ũkaharĩria mothe maharagĩrĩrio haha ũtana hamba rĩrĩ haha rĩrĩ-inĩ andũ maranagĩria rĩ haha andũ mamenanĩte mathiya maikathi makarĩria mũtu na mũtumia makaiguana rĩ haha noho Ngai na mũndũ maiguanagĩra nĩkĩo njĩraga mũndũ turia maruĩre Ngai ũrĩrĩ-inĩ ũyũ ndakwamũrĩra ũyũ ciaragĩrwo ciana igatuĩka thamaki na thĩnjĩri Ngai ũyũ mũndũ magĩa na mũrata wake na mwendwa wake ndamũrorĩre ũyũ Jehova Ngai nĩgetha ona ni hambage haha twĩna mũndũ hetwo nĩwe no tituhambage na mũndũ ũtarĩ wakwa tũgathondeka kĩoneki mũthenya wake ũgũka rĩ ekwamũka makarathimwo na mũka harĩa ũtonga wa mũndũ rĩ nĩho ngoro yake ĩkoragwo na harĩa ngoro ya mũndũ ĩrĩ nĩho ũtonga ũkoragwo ũngĩnyita thaa ici ũguo hana ũthiĩ woe gĩthuri mũthiĩ nakĩo nyũmba na mũingĩ rũrĩrĩ-inĩ mwaranĩrie nginya mũnyitane moko mũhoe Ngai mũtarahamba rĩrĩ na ti gĩaku Ngai mwene hinya wothe tũrathime twĩke wega na Ngai ũtũrathime na wĩkĩ na biacara no tũrĩme gũkumia hakuhĩ na ime rĩa matu-inĩ na irera rĩa rũcinĩ tũrĩma gũkumia karakara citũ rũcinĩ warie mũnyitane moko na njana iho na ti mũthuru iguo mũhambe rĩrĩ na Ngai igĩre thito etie hĩndĩ yake ya kũrehe na tondũ mũrari na njangiri matuĩkaga mwĩrĩ ũmwe hĩndĩ yake ya kũrehe akarehe mũthuri ekwamũka tondu akĩraga gwaku forever ekũraga ũtukũ rũcinĩ ũke gwake rũcio gwake akĩrathimo gĩkĩrehe tondũ ũtukũ nĩ wa gwĩtia mũthenya nĩ Ngai kũrehe ũtukũ getia mũthenya Ngai akaderiva Ngai wa matu-inĩ mũthenya wa rũcio ũkareka tũthiĩ twĩke ABCD kũmwaka mũgetia rũcio Ngai akarehe ũtukũ mwĩna njana ĩno mwĩna mũhiki ũyũ njangiri mwahamba rĩrĩ mũnyitana ũguo mwathaitha Ngai ũkorwo mĩrĩngĩti-inĩ aigua angĩciria kũrehe akarehe rũcio gathuri gacoke gwako kambuni nawe ũthiĩ na tondũ waige Ngai rathima mũndũ ũyũ arathimagĩrwo mũka tondũ we na mũka mena kĩgongona kĩmwe we mũtirĩ kĩgongona kĩmwe kũrĩkĩo tũrahoyaga na mũthuri ho mwatiganire nake kana wĩho kũmbĩte wahoya no hingũra kambuni mena mũka karagĩtwarĩrwo mũthuri nĩkĩ mũthuri arakũhoera we mwene ndarakũhoera mũthuri ũyũ maita maingĩ mahoya marĩa mahoyagĩrwo rĩrĩ makoma marĩ matumia nĩo mathaithagĩra Ngai ũrĩrĩ mũtumia nĩ mũthaithi Ngai mũthuri nĩ provider Abigail ĩrĩa Ngai ĩrĩa era mũthamaki ndirikanĩra na Bali nĩguo araginya Daudi ndirikanĩra to mũthuri kwa nĩ kĩrimũ mũririkane atumia no mathaithaga Ngai na kĩgi na wathuri makaheo makarehe kũrĩ atumia tondũ nĩ provider we mothers most of them are intercessors women and wives rĩu tũkimaji mwanyitana ũthaithanĩrĩre njana ĩno ĩthiĩ heo yaheo ĩgatwara kũrĩa so botige ke twambe tũmenye hau mũndũ wa Ngai ta rĩu rĩ ũria ũrenda kuga ta rĩu njana ĩrĩa twaciarire nayo 21 years ago no ĩkue kĩrathimo gĩakwa ĩhĩ thikĩrĩria ĩyo nĩyo tha wĩra ũndĩ cindwe yarĩ yaku hĩndĩ yarĩ yaku rĩu kũrĩa ĩkoraga rĩ kũrĩa ĩkoragwo rĩ ĩtukũ makĩhoyagĩra mũkawa mbere yakĩreherwo rĩu gĩkagagĩkena wakena rĩrĩa wareherwo ndũkanamake nĩ mũndũ gũgũtiga mwarĩ a covenant ĩmwe ndũkanamake mũndũ gũgũtiga ndatheka nĩ rĩrĩ rĩu thĩna nĩ kũrĩ andũ maragia haha thĩna nĩakwa nĩagũtiga gĩthi kwa ngoma nĩ kũrĩ andũ maragia haha mũndũ akauga atĩrĩrĩ naturally atĩ ai mũhiki ũcio atigirwo akĩagĩra ai mũndũrũme ũcio kuma mũhiki ũcio amũtigarĩ atongire no ko mũndũrũme tondũ arĩ waku ĩni Ngai oĩ nĩwe mũrũme na mũka rĩu kũrathiĩ kwa njangiri ahoerwo rĩ ta rĩu thaa ici rĩ gwĩka ũndũ rĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ ũgĩe mwana rĩ ũmũtua baba ndagĩtarĩ ũmũtua ndagĩtarĩ ĩtatu wa mũrũme guo that is it athiĩ kwake mũhiki ũrĩa rĩ ahana mũciarithania no ihurĩka hana mwene ihu mũka kĩrĩ we ũcio watigirwo kĩ warĩ mũka mũrũme kĩrĩ ũcio watigire we atĩrĩrĩ tondũ ũrenda kuga niĩ reke hũthĩrwo ndĩ case ya rĩniĩ case study ũrenda kuga ta rĩu kũu rĩ kũu nĩguo kũu kwa mbere rĩ niĩ ndĩrarĩ gwa kerĩ kũu kwa mbere rĩ kũu rĩ kĩrathimo mahoya rĩ kĩrokaga kũrĩ ni to mũhaka maiguo tongia no njangiri to mũhaka maiguo no Ngai to nĩ iguaga nginya kwa njangiri to nĩkĩo egũkwa Abimeleki rĩ angĩthiĩ one kĩhoto gĩa kũmaigua rĩ nĩ amenyaga ũndũ ũmwe twaria atĩrĩrĩ haha ciugo ci thĩinĩ wa Maraki 2:13 mũtũraga mũrĩraga na mwĩhũgagia kĩgongona gĩa Jehova Ngai wanyu na maithori manyu mũkĩrĩraga na mũkagirĩka gĩtũmi nĩ aregete kuga mahoya manyu ona mathaithana manyu ndamamũkagĩra na ĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa mwarĩ ndũgũ nake nĩ mwatiganire nake tondũ watigire mũkaguo
kana tondu tire murume guo ria wahikirie kana ukihikira wi mwanake kana wi muiritu ko mundu amwe nake wa mbere ri mwatigana ri muri hoyaga Ngai na maithori no thutha maraki yo yothe 213 mugathaitha Jehova ndakaigua niki tono wa mutigire riu kiriekaga ti kuigua ta iguaga uhoyaga igathi nguri kiuria mama ndacokete horo tu hamwe nawe niki gitumaga muthuri atige muka nyumba akoima haha agatiga muka magathi makoya njangiri ndikuota matura no kono ngwete to atiru ndire for tire no kwale kaundu ka example taruaka tumeta haha oimeta haha athiruaka athiruaka kana thiru iru kana hara yangi oye njangiri ho ame oyari makanywe thika mathi manywa thika ri na atigire muka kiambu oka moya ruiru muhiki mathi manywa thika marikia ri moya ngari arehe muka ruiru kana bypass ino athia mutwara gwake orwai muhiki ti muka muhiki wame kunywa nake makiria bage kauca ngiri ciegera ri marikia mongona maori akamatwara ona ukorwo ukiria rwai amutiga gwake muhiki ucio ri agacomoka okite ri agithi kugerwo ngero ri agera ngero hake ngiti-ini arega niki kurago agitwara njangiri arega niki kurago agitwara njangiri tondu muthuri uyu niwe wake mutumia uria kuhoyaga nyumba ri akira Ngai ndaguthaitha njokania mucii wakwa ndikwenda maundu ma mothe marahandika ngari ciokire mucii tukihitania makiambia umaraya mutumia uyu wi mucii no covenant na murume tiga covenant na njangiri ino ko akiaria maithori make ma affectaga au murume ro ri athiga njangiri ngiti-ini agicoka yake ngiti-ini akoragirwo ho so that is why it is very important wathi haeta o krado nursery tuta o haha mucemanagia na Ngai o haha mucemagia mundu na mwendwa wake o haha karigiri-ini gaka ri mwakinya ho ri cariai uthio wa Ngai muri ho tondu kiriri Ngai ni okaga ndakwira o haria ari mundu gwitwo Sara o hau ari bena muthuri etagwo Abimeleki o hau mirigiti-ini Ngai agicomoka akimwira ndakurora ndona hana mundu mukuo you look like a dead person tondu cio wi nake ni mukawene na muthuri wake ni munabii na angikuhoera no ukue ikoguo i ukira umucokerie what no umucokerie na rwacio ti moko matheri njo ndakwira ati no muhoyanire uguo mwina mundu njangiri uriri-ini kirathimo githi kundu kungi tondu riu ri Abimeleki egitonga oihire muka wa Ibrahimu Abimeleki na muka Ibrahimu ni moihana na tondu mundurume oihanaga na ciugo era Sara ndukamake tudamya Sara ni muka wa Ibrahimu ama ndukamake your brother gumutoiro nyingi muno nginya to ni mukure onawe uriria ta coba uriria na tumite ta mucaina love you Sara uriria na chopstick ake me muka ne murume ne kuragwo na rwakire ki ende matiagaga covenant guti mundu twagwo riri hatari covenant mai covenant wega mari kia covenant ri maithi ko hamba riri Ngai agitonya mita-ini akirenga mwaki uria kagereria nyaga etia jumper ekahora akigeria igathi gacoka thutha arumere tuikie ha ngari ekahora ageria maita matano Ngai akimwira ndingiruruma niri cut out na cut out yo ina Abraham Ngai aroikira maundu manyu cut out ina Abraham no we cut out hinya Ibrahim no we haria hutaio ndungihutia mutumia uyu what akaremwo Ngai ni athia uri-ini ageka maundu cut out no thio kome uri-ini wire Ngai biacara yo uraheire ma Ngai wa matu-ini kakwendi iratu kuma Taki kuma Uganda kabiacara gakwa Ngai urowekera cut out nigetha mundu wothe hana Abimeleki ungithi guthukia kuiya kawira gakwa kana hingure kangi kahana tako nigetha njikire nduma o hageria ona igite hakuhi na gakwa ona hageria tututututu gakahora cut out ya wira uyu ndakunengera we Ngai unjigire uguo niguo kwahanaga tondu njui Sara ni eraga Ngai umende mutumia wake gongona ndukareke ma mundu uyu anjihie ma twaritie nawe tindi mutumia nyina wa witikio ndukareke mundu uyu anjihie na Ibrahimu no arahoya ndukareke muthuri wa mutumia wakwa ehio mahoya manyita no guo kanene okire ndihotia gwika undu rucine gwakia yoire mama
etwa Ibrahim no njike oguo hakuhe unjuragithie ke mama waku ndagucokeria Ibrahim akenegera muka na ndina gucokeria oguo na ndakonegera nginya mbia yani wanekera muhiki na handu oe muhiki ucio karaciria waracirio ni tari mwari guo wendia yani arehiro mutumia na kirehero racio riu ri twire atiri tondu uriri-ini Ngai ni okaga na agatuma mundu mutunye kindu acokerio mundu othe wina uriri haha hwaini wa muthi ni uturie maruho na wire Ngai njokeria Sarai wakwa na unjokerie ena ruracio njokeria biacara yakwa na kata utino ndanengera magire weka kaundu ta gakwa nigetha mathukirie ndiguthii kwago ndiguthii kurogithia ndatiga Ngai marigeragia kuhutia Sara matikahota tondu nie na Sara twanahamba uriri kundu kungi matanahamba uriri na Abimeleki nie na Sara Ibrahim twina uriri witu na ndi muoyo ndukareke ndari uriri ndi wiki na mutumia wakwa ndari mbirira ena njangiri Ngai akigiria gwiki kiondu Sara to Sara yake na kigwa ngira ndu hindi ohiki tikai guthii utuko wa mbere wa ohiki guthii Dubai aturiro wanyu wa mbere we Dubai mwoka Kenya ria mukahitania mugafoca gucaria ndege muthie Dubai haria uriri wari mukahoe Ngai ambere uriri muheo ni aciari aciari mayaga nduriri tondu waki nigetha mwahe uriri ni aciari anyu mukamaciare okay mutiheo mugakomania no mukomanie ni kundu guothe ona ite-ini muheagwo nigetha mukomaciare ni wow riu ri ta twire atiriri na ihenya tondu Reverend ndona riu ningi mathaa maitu ta mathira na tutinarikia topic ino njira atiriri ni kuri andu aingi muno mena soul ties ugatura uhoyaga kirathimo gigathi kuria ugi akahoya gigathi guku ukagia na nginya bitterness ukamena Ngai ukamena andu ukemena we mwene ukarigwo kana kumenya utari wamenya kuhoya wega ukoya indo ciaku ugatwarira andu a Ngai ukamera ndoka kuruta igongona angari ndire mucie angaki maundu mau mothe ri ta twire apart from igongona ri ni atia twagiriru ni gwika ithuene nigetha tuyohorithania maundu-ini maya na ihenya undu wa mbere kuthira mugambo wire Ngai ndarekia aria othe ingikorwo ndanyitanĩtie nao magiragia ngena aria mari akwa tondu ngari ya irima ingi ndingikua ngari ya irima ingi ndingikua wagiru ni kugira ciugo icio gitanda-ini giaku uturie maruho uriri-ini utaramba kweri uguthi gucaria mutungatiri tondu wina roho wa promiscuity ucire mundu nake tweiguite na ingĩ mukomaga na inyuĩ nginya ni atungatiri aya tondu roho ndoro ngithi thibitari wina covid ndagitari agagwikira mask no ri mwambukiza ona ndagitari ruko ndo makona covid ya promiscuity roho agere kugucia rume kana kugucia hiki athi kwenda ndagitari muhiki na ni mundu rume amuroro uga kaguru aga ni oguo ahakombeka kindu ugucagia rume wathi kwenda ndagitari wathi kwa mutungatiri akuhoere na ni ogucagia agawikira mask mutungatiri ucio no ri guciririo nake tondu wina muriru wina covid egucagia rume ni mundu rume na kagodekito deliverance no ri muguciriria nikio maguta matindikwo na hinya oguo ikio matindikwo makiambatagia oguo ndathire kumukora ngimwe ndikona mundu rume mwiri wakwa ndukinya hiri gwetia mundu rume akija ndukamake ngoma ya mwiri utahona mwiri kejo ero da moto ni moto okio ruhiu ugithinjwo kahora ugithi gukira arikia gwika oguo handa utuka satisfied ukarakara muno ukahingika muno agacoka undu wa muico akoraga the father to the father cannot sleep with you ruaria your father agathengia agatuka your husband uyo gafatara father ukaruta ku na ni akuragira dadi wanyu uri thiini wake na ukoma nawe that's the danger that is happening niki to nake we mwene nduhumbire mask ikira mask na kimutukatire ke mask wega kaundu kau kaige wega the first thing utaramba guthii kumutukatiri ucio ira Ngai roho ucio tondu ciaragirwo riri ndokore-ini wakwa ndatuya maru moko maya makwa Ngai ndamaigira uriri-ini ndakuhoya ureke tu o haha uriri-ini uyu uhe muthuri turi komaga nake haha uhe mundu turayanagira nake haha na uhe hinya wa gwika maundu mamekogera uriri-ini mari mothe twagwikenia ona guciara ciana guciara cioneki ukomaga uguo komete uguo ukona nyamu mugwanja noru na ingi hinju mugwanja ugithi gukira rucini Ngai akahingia urathi wa bururi mugima uciarirwo riri ni tondu mundu endete Ngai ona bururi wa Misiri kuno koyo kombo-ini wa ng'aragu no kome uriri uguo wona idea yoka mutwe na ona idea yoka mutwe from there uciare no tonge tondu wa hinya wa uriri ningi wahamba uriri uguo first thing iraga Ngai ndokoriri-ini uyu muthamaki ndikwenda iroto demonic cingore gutengerio nginya ni ngwari ndikwenda kora ngeitwo ngikagwo atia aha ndikwenda gukomorania maroho maria moru haha ndikwenda iroto demonic ona iriku aca wanyumbira muhiano waku ndiuriri-ini uyu ndagukometi iroto njega cironekanaga haha na tondu wiki haha he mundu tondu wiki haha muthamaki tondu na mundu wakwa haha he ciana tondu ndakwa nitukite thata hera ciana haha ndamuroriri uyu na moko maya wike self deliverance
toro mutungati ndaoka na thini kuhoera riri we ni wohoyagira warikia macio mothe ri withi ucaria mutwinjiri ngai ndungimuguciria umuseduce tondu roho waku na promiscuity wa utigire thini wa githinjiro kio riri kiria giciaraga waganu kana gaciara muoyo. Wow. Ko the first thing yuturie marurire-ini na wire ngai ndoka haha ndi muthinjiri hamwe nawe ndaruma waganu wothe na mathina na wagi wothe maria makoneti no riri na ndagwitia kiheo kio riri muthuri ona ciana na tonga. Then from there na iheo ciothe iria iheanagirwo riri utuku ucio kiheo kio riri no kiriuka urihingaga maitho itoro wona kiroto gitikaiywo to ni ciyagwo mandira utiri atia ndirakomia ndiraina rwimbo marwimbo rwa ibuku nyanya mandokira maruora mana kuruindaga wega ma ni ruora ma mandira hairo vasi wa mandira tukato ni rorire ma kandu ngiririkana ikinya kiri orotire kiega ni kiurire ma no cia gutengerio ni ngui ni cio ririkana cia gukuhahura ciirwo ro haha ira ngai haha tikana iyo na tondu Satan yoka gucema riri ahecio to njuru oria wacemire kwa Abimeleki ona ni njemaga tigetha ucarie uru wakwa nigetha ugirie uru uka unjeme na ritho ria tha nigetha wacema na ngai ni akenaga uthuria na mwena mukame uriri ya kihura nginya hi kugiriria kibia yango na one thing no dio githeka haha andu bangithi makona muthako mwega kaundu kega ngai hana riri linesman ri macambiki ni mega maikaraga thi linesman ateng'eragia na mubira enja wa kiharo mubira ukiingira nguru linesman yakwa mwena uria riu ngai ni ateng'eraga abotige kuhe story ngai ni ateng'eraga na mubira ugithakwo uriri-ini wi nguru-ini rogo ati na ngikena mukiuma kou uria andu mekiraga kiria iheo maika mubira makaheo nguru digacurio ngingo makaheo bronze kana silver gacurio ngingo ni guthaka mubira wega mandiko miga ati ngai akenera undu ucio ri ni amaheaga ngerenwa ya ciana kuno muthako mwega mutagena kana rucini ngai ekero kaundu mucuririo ngerenwa riri ringi uhure mahatha nguru ici na penalty rimwe uria kirio ko ndakuria na imagine riri uria ngai ekaga ti waganu andu no meciri ni waganu turari ngai take mwaganu but we are talking a lot of sense mutumia umwe agitwara ndegwa yake ndegwa san mood nyamu ndegwa ya nyamu ithie igaki niyo yake atungataga itura riu riu ri we mwene ri ni ari ona tumatuku nduriko tari ngai ni ndi ngai ni mwana witu riu ni nguta producer oke mwarakie nyambe gathome message ya simu na ungi wa YouTube yakinya ri oinde yathie mutumia ona te kuhitia mina hau soka yarikia ni ngai twekaga uguo ngai na twekaga mundu tamacio ni akenaga nakiuga ndeto ino ikagirirwo muno nginya kama mutika imanage yani muthako ucio kai guthaka ungihotekana tigere kwina horo ihoya koguo uriri ni maundu mathia na mbere maingi muno cioneki ko if you have a vision no atu udithio ati ngai yake nari akamuhe ngerenwa ini ciana kiri ngerenwa ngerenwa ni ki ngerenwa is an English word kikui word yakuga medali medali nyamu kira ngingo kiri kiheo ngerenwa ni kiheo ciana ni kiheo kimete kwi Jehova mubira wa thako kuheanaga ihe cia thahabu mumenye ngai ni muruire arauga ni migue acio maraikia kigui chwa mugue umenye ngai ni murui na indo nyingi aragerekani na bara karo agaikia mugue ni eguthimithia ngai ni eguthimithia oya mugue uguo agucio uguo wathingite president mwasi akana gutika ugu no we muno ngine mugue wiikirie aramoya migui magathia buna kwa maraya ukwa mugue gaikia ona wira no wira naguo weke mugue uguo ufirike ukutheca no ngai oya ni oi jackpot ukwendaga ki kwenda kumweka ndagitari kagucia mugui ndo tuke witch doctor witch doctor is a still doctor ndo tuka witch doctor katuka ophthalmic surgeon gynecologist hada tuke ndagitari rapist katuka gynecologist hada tuke butcherman no wega bushiri hada tuke butcherman katuka surgeon hada muthiji wa ng'ombe ndo mari gathija atumia magatura akongongera kaundu kegega wow niki kaundu kena nginya imakania thiini wa ngai guikia mugui na nduhetagia so that is my desire ati ugienda kuhoya undu to conclude rucio no athi appointment kwina uhiki waku kuhiriirie ni athi ucaria visa kwina biashara urambiriria utanamba guthi kura thinjiri ngai ni ega muno ndi umwe wao turagia maruuriri-ini no kahoya ngai Jesu akinyire hindi akira andu atiriri
Atĩ rĩrĩa mũkũhoya tigaga ikuhana hinga iria ihoyaga ci mbere ya thoko nigetha andũ mone macitĩye na macitambũre na nigetha macigane. Akĩmera mũtikahane ya Farisai ona ndĩki marũa na hinga. Rĩrĩa mũkwenda gũthaitha thoguo rĩ, ithe witũ ũrĩa ũrĩ matu-inĩ rĩ, thiagai na thĩinĩ mũgaturia maru manyu ũrĩrĩ-inĩ mũgathaitha Ngai nĩ arĩthaithĩkaga. Nake awa ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ arĩmũrĩhaga mũrĩ mbere ya andũ. Mũtumia ohaga nda arĩ hitho-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo weho, nginya atungatĩri, nginya mathainirwo bathainirwo matigĩtonya rumu ĩyo, no rĩrĩa akoha nda ithuothe tũgacemania kanitha-inĩ na kwanja tikũria mĩhehu hĩndĩ ĩyo moigaga ngemi 5, no gũtirĩ mũndũ ũngiuga ngemi meorĩrĩ te 5, no nĩmakoiga ngemi ihu rĩagĩa nda na mwana aciarwo. Koguo na mũndũ nginya hihi nĩ mahikanĩtie mũthuri wake akathiĩ kana mũtumia agathiĩ kana gũkagĩa na mathĩna ta mau o ũrĩrĩ-inĩ. Kate, as we conclude, yes, ndakwĩrire mũtumia angĩateire mwana wake gĩkũyũ-inĩ aigagĩra guoko nda-inĩ yake na nĩho nyũngũ ĩkoragwo. Nĩ kũrĩ metana na nyũngũ ya gĩtheri, no njuga mwana ndaciĩtwo na nyũngũ ya gĩtheri, etwo na nyũngũ ya gĩtheri. Ĩyo nĩ just symbolic. Nyũngũ ĩrugĩte mwana ĩ haha nda. Ũngĩenda gwĩta mwana igĩra guoko nyũngũ-inĩ yaku o haha nda yaku ya mũhuro. Angĩ mekĩtwo CS, angĩ matĩkĩtwo rutumo runguraro icio wakaĩra Ngai mwana ekũrĩa nĩ warĩcoka mũciĩ wamwĩta na nyũngũ yaku. Tondũ mwana aciarirwo nyũngũ wamwĩta na nyũngũ. Nake mũthuri ndaciarirwo na nyũngũ. Tu waciare mũthuri waku aciarwo nĩ nyina na nyũngũ. We mwene mũciarĩte na ũrĩrĩ thiĩ ũrĩrĩ tondũ nĩguo nyũngũ yarugire mũthuri igera guoko rĩrĩ wĩre Ngai mũthuri wakwa kũrĩa rĩ ndagũthaitha acoke ndakwĩra ũũ ma nowe gũcoka. God bless you so much. Ũrĩa mũndũ agĩte na ngari agĩthiĩ agĩa na ngari age mbia oyaga magũrũ agathiĩ Equity agathiĩ Family Bank agathiĩ bengi ciothe yothe athiĩ gũtwara mbia bengi ĩrĩa yamũkombeire rũni akamakora kamera nĩ ũndũ wa COVID nĩ nemetwo nĩ kũrĩha rũni. Ĩtĩkĩrai mũhe moratorium ya mĩeri 3 itekũrĩha nigetha biacara ya mbecoke wona yacoka rĩ nĩ ngathi na mbere na kũmũrĩha makamũhe mĩeri 3 nginya mĩeri 6 to ti wendo wa bengi gũgũtaha ngari ĩyo. Ngai nĩ akũhete, Ngai nĩ akũheire mũthuri nĩwe bengi yaku. Ũngĩtio one mũthuri wa magũrũ nĩ athiĩ nĩ gũtaha arenda gũgũtaha rĩ teng'era gwĩ mũhei wa kĩgĩna kĩu, mũhei wa facility, mũhei wa asset finance ĩtagwo mũthuri, mũhei wa asset finance ĩtagwo mũtumia. Na to mũkomaga nake ũrĩrĩ rĩ thiĩ ũrĩrĩ wĩte Ngai wĩre Ngai we nĩ waheire mũtumia ũyũ nĩ waheire mũthuri ũyũ nĩ athire na kĩndiga ndamwĩtia ndoka akaunti-inĩ ya ũrĩrĩ ndamwĩtia na wona wamwĩtia Ngai nĩ agũgũcokeria na agũcokeria mwĩna ũcio wacokerio ũkĩgacithia ũrĩrĩ-inĩ ũcio wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũtũma ndikahũrwo nĩ heho rĩngĩ nĩ wanjokere tondũ nĩ ũiguaga. May God bless you so much. Amen. Amen. That is so powerful. Muthenya wa umuthi na nitacokia ngatho Reverend. Ngiarogocwo. Na tutanathio na tutaneka ũndũ ũngĩ ngwenda uhe andũ aya namba ciaku cia thimũ na ucoke utuhoere nigetha tũrĩkie tabarĩra ĩno. Thank you. Ndakena mũno Kate. Ndakena mũno kũrĩ timũ. Araharĩria othe na abacĩrĩri a programu ĩno na show ĩno ya Kate Jijo official. Nĩ wega tondũ mũtũmĩte nduĩke useful na ngunage matũ na ngoro ciarĩa manjigua na makaigua Ngai. Nĩ ngũhoya mũthira mbere na gũtwenda na gũtwendera Ngai ũyũ na ũguo mũrũgamaga na ithuĩ it is not in vain. No tũremwo nĩ kũmũrĩha no kwĩ Ngai ũmũrĩhaga na to nĩ ũgĩ tũramũhe ũtarĩ hĩndĩ ũkora. Igĩakinya hĩndĩ ngoro ndiraria na ndigũtiga kwaria tondũ ndirakĩrwara handũ no ũkũrũ-inĩ wakwa nĩ ngakenaga tondũ ndaririe kiugo kĩgunĩte mũndũ ũmwe na nĩ ngatũma mũndũ magatonya kwa Ngai, mũndũ magatonga, mũndũ mwagatĩra gũthiĩ njera, mũndũ mwagatĩra gũthiĩ gũthikwo hĩndĩ tarĩ nginyu. Ciugo ici nĩ njũĩ nĩ cigateithia makiri ma andũ. Ũndũ ũcio nĩ gwatũmĩte njĩtwo nĩ baba. Ndamũhoya mũthiĩ na mbere na gũtwenda, subscribe, thiĩ na mbere na gũshare, tũkiripu tũu tũshare andũ angĩ maigue. Ti tondũ wa anything else nĩgetha ũkinyĩre andũ angĩ. Ũrute wĩra hamwe na ithuĩ ũkinyia ndũmĩrĩri ĩno. Angĩkorwo ndinakira we nĩ waigua tega ũtuĩka mũkarĩ kinyĩria mũndũ ũngĩ na Ngai nĩ agũkũrathima. Ngai amwĩke wega. Njĩtagwo Reverend John Mũrĩithi Ndirango, ndungataga kanitha wa JCM mwena witũ gĩtarũ kĩa Nyĩrĩ, Nyĩrĩ taũni kũrĩa DEB Muslim Primary School. Tũrathiĩ kuo every Sunday tũcerere kũrĩa tũkona mahinda enough ma kwaria maũndũ maya, kũruta magongona maya na kũnyitanĩrĩra hamwe. Marũgama na ithuĩ nĩ maũndũ ma ofici, maũndũ ma kanitha, maũndũ macio mothe Ngai toro mũrathima. Arĩa marũgamaga na ithuĩ to na mbeca tu, ona kũrũgama na ithuĩ na mahoya, Ngai ndakanariganĩrwo nĩ wamwĩkaga. Na tondũ mbegũ ĩhana magetha, rũgama na ithuĩ no tũthaithanĩrĩre na wehe mũndũ wa gũthaithanĩrĩra ona ũtamũĩ na Ngai nĩ agatea ciugo ciake. May God bless you and God do you well. Reke itũhoe tondũ amĩahe mũndũ wĩ hau ũraigua niĩ no nyende gũcaria mũtungatĩri ahoere nigetha njũra gekĩragwo na kĩorĩrĩ. Na tondũ gĩkĩ no kĩo itakahota gũka bedroom maya mangĩ mothe nĩ ndutaga nginya mathiko nĩ thiaga nginya mocarĩ ũhikithia kũndũ guothe no kĩorĩrĩ ndikahota gũka nawe bedroom tũturie maru tũhoe. Kũcitani no one kanya
akume ciugo cia kwaria urege kuigua na tondu ndi mugi na ugi wa Ngai ngohoera haha na we orona waigua ciugo ici uthio replay video no umigite uriri-ini kira loud speaker igere guko uriri-ini waku tunyitanie witikio Ngai athamaka nyumba-ini yaku na Ngai ni gwika wega reke tuhoe Ngai mwene hinya wothe we mwene tha na mwene hinya na uhoti watuhe kanya na uhoti wa kwaria na ngoro cia andu aya warutire muruguo nigetha akue ukiriha the ultimate sacrifice nigetha andu aya matikanore na magena na muoyo muno no gatakati-ini ka muoyo ucio magea naguo muno magitonyia kana magitonyio ni andu angi thiini wa uru matangihota gwithara no tondu we ni uturitie murango wa riuriro wi muhingure nikio watuma muthi twaranirie nao na ni ndahoya muthamaki wa tha na undu wa wendo twendete naguo na undu wa hinya uria uhete Kristo tondu maguta mara unjitiriirie na thakame ya Jesu ria honokirie andu aya ndakuhoya Jehova Ngai uthio makure no makure rimwe na ya kuigana kuma kuri soltai na maroho mothe demonic mangigiria magutungate mena thayu ria matari na micii mahe micii ria matari na thayu mahe thayu aya maigirire moko mao mariri-ini mao ndaguthaitha macokirie kiria giciaragwo ni uriri ithe witu wa matu-ini aria athuri ao mari atumia ao mari relationships yao aria manyitire mariri mao makihaka giko thiru gukoma mariri-ini mao na maika maundu ma waganu ona ingi ni mawiri makundu kungi ringi ni mariri ma rumu cia irabu ringi ni mariri kundu mathite kwa andu angi kwa anyanya ao onoko ti uriri makomeire wao no he mariri mathire maika kaundu magituma we onyire uhoro wa andu acio na mariri mothe ndakuhoya to thakame no njigu marekere na tondu matingihota kwihita matikehia ringi mahotithie guthie magikaraga uria wendaga maikare nginya makagĩa na kĩhota gĩa Kristo macokerie kĩrĩa kĩorire macokerie cioneki monaga marĩ ũrĩrĩ macokerie nyĩmbo mainaga na thaburi marĩ ũrĩrĩ macokerie arĩa mendaga gũtungata mahe kĩheo gĩa ũtungata arĩa makunyita moko mao maigĩrĩre nda-inĩ ciao arĩ nyũngũ ciao nigetha mete mwana worire mahundũrire no koti mwana worire na magũrũ agĩthiĩ thĩ cia kũraya no koti mwana worire magũrũ agĩthiĩ kũndũ atarĩ acoka taũni ĩngĩ no ko nĩ mwana worire no orire njohi-inĩ nĩ mamuonaga haha orire drugs-inĩ nĩ mamuonaga haha nĩ orire thĩinĩ wa ũhoro wa kũregana na Ngai ĩtĩkĩra na ũndũ wa kũhutia nda cia atumia na nyũngũ ciao ũmacokerie ũrigithathi wa ciana ciao na ĩrĩa ĩtarĩ marigithathi ũmacokerie mũthamaki kũhũndũka na mũciĩ maronekana marĩ na hinya manogokete mwathani meciria maciaria makagĩa thayu na makaratha ũhoro wa gũtorania ũgĩkoguo nĩ wagocona nĩ wakumio na nĩ kwendire gwaku Ngai na kwa Jesu kwa mũtheru tuhana tucoke ngatho amen amen and amen ndunakorwo waheana namba ciaku cia thimu no rĩtwa wauga tuhe tu namba ciaku cia thimu nigetha tũrĩkie thank you namba ciakwa cia thimu nĩ 0723 575263 nĩngũcokera namba ya thimu nĩ 0723 575 263 rĩtwa nĩ Reverend John Muriithi Ndirangu. God bless you. Ngwenda gugucokeria ngatho Reverend ni tondu wa gugwitikira gugwita ona wina schedule ndito muno no getikira guka nigetha tugayane uhoro uyu no kuri undu twamenya ati tuguthio mariri-ini maitu aria matari na thuri Ngai amahere hau aria mena ona mathiete Ngai amahere hau amwe matiri cioneki na iroto ciao ni ciairwo Ngai acicokerio hau kigongona kiu kia uriri tugitie ni tondu ni twamenya kina hinya waguo. Ngwenda gucokeria ngatho mwiroreri wa Kijiji Official ni tondu wa gwikarania na ithu kuma hindi twambiririe video ino onginya riu twamirikia ni thengio ni gwikarania na ithu na ndunanoga na ni twakiigua uhoro wa hinya na uhoti uri ukoragwo riri-ini na ni twaigua ati nginya kwa ngoma mariri maria maragwo kwa ngoma Ngai witu ari okuo tondu kuu ni gwake na ni tugwitikia ati Ngai ni gutucokaniriria ni wega muno ni tondu wa inyue mukoretwo mugituria ciuria ona icio cia hinya wa soul ties ni twatababanuirwo wega utanamba gutengera ona kwi mundu ati ni mundu wa Ngai wathie kuruta igongona nigetha ndagakuongere matuhu mangi nigetha ndagakuongerere hinya ungi wa gukorwo ati ni ukuigua uru na ni ukurakara ni undu wa kuruta magongona makuona geta utari handu urathie amba uturie maru o riri-ini waku thaithe Ngai no mwire mwathani kigongona-ini giki ni ngwenda unjokerie kiria gigiakwa Ngai witu amurathime na mwike wega namba ciakwa itiriracenjia no iria 0722278742 0722278742 nginya riria turiona na video-ini iyo ingi kirathimo kia Ngai gitwarane hamwe nawe shalom shalom.
Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi dagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni dagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku niko kurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku utari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.